Rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere kũgwata ũrugarĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Mudavadi nĩorĩtie mũingĩ kwĩthemana na ateti arĩa mangĩrete ngayũkano gatagatĩ-inĩ kao. Tumekuja hapa sio kwa sababu ya kabila ama nini. Tumekuja hapa kwa sababu tumepoteza rafiki, ndugu yetu ambaye ni Mkenya. Na tunataka tukienda mbele tuzidi kusimama tukiwa kitu kimoja. Akiaria bidi ya mathiko ũrĩa warĩ mĩa wa Nairobi John Kĩng'ori mwena wa Kamĩtĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Musalia augĩte ũteti ta ũyũ ũgũcũngĩrĩria wonjoria ũcoke na thĩ, kuona arĩa maita maingĩ mabutagio nĩ ngũĩ ici nĩ arĩa marĩ wonjoria-inĩ. Mfanye biashara, wakulima wetu wa majani chai wapate nafuu, wale wa maziwa wapate nafuu, wa kahawa, wa horticulture, kwa sababu kupoteza kazi 2 million jobs in the last 1 year ni pigo kubwa sana. Mudavadi augĩte gũkĩria ũtonga wa bũrũri nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo mũbari-inĩ wa mbere, na gũkĩrĩ ũguo nĩamenereirie atongoria arĩa maracinũrana kĩng'ang'a-inĩ mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ, akiuga maya nĩ makinya ma gũcokia bũrũri na thutha. Jukumu letu tuangalie na tushikane na tubadilishe ili Kenya iwe stable both politically and economically. John Kĩng'ori atongoririe mũciĩ wa Nairobi arĩmĩa gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1994 na mwaka wa 1996 na arakuire thutha wa ndwari ya ihinda inini. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.